Thank you, Pastor. Nashokia gado. Gedirira inyo gotomo kumi Yesu Kristo. Unena wa Kristo roka. Na no ndirona kwiri hanini. Geithia mundu high five uguo mwire pink hanini. Geithia ko pink. Geithia ko pink onde uguo. Nigetha tugithitwaranite wega. Ningenaga muno rĩrĩa ndĩ kanitha-inĩ wa Catholic tondu unini wakwa niguo ndakũrĩire na ngĩrererwo itanacoka rĩu mĩaka-inĩ yothe mangĩkora ningĩ ndĩ PCA na kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia mũno gĩa Catholic nĩ nyĩmbo. He ũndũ tũkwaya twarithagio na twĩ harĩa mocarĩ-inĩ megũtũtwarithagia ũkaigua kaũndũ kau nĩ karaingĩra na nyĩmbo ici tugaga irurumũkaga Mwathani arĩ ndeere-inĩ cia iria nyuma nĩ thutha ũkai kũrĩ niĩ ũkai nyuothe na ndĩ ya Jimmy na Johnny
yake pia. Tuina Pastor Lawrence Ona, tuina Warren Roserem, na tuina Wakafra Joseph Mayano Marumbe Maya Adimo Bule na age aiki all the direnda matuhuterie ifugo igere tondu fata ni atuira ni atuhenda gikaigita ithano ithiku tiwega kuhuthira kamweke kawega ni rĩrĩa mũndũ high five ũmwĩre hũthagĩra mĩeke wega wanekerwo. Koguo DJ ndũgĩtũhe mũini ũrĩa ũharĩrĩirie na ndikwenda mũkanyakanye hau, mwakanyakanya tũkũreha na igũrũ tondũ nĩ mweke twaheo mũnini mũno nĩ bata na twĩra tũhũthĩre wega. Na rĩu nĩndona Charity nĩoka kũheherera kaũndũ. Basi ona nĩanjĩra ndagĩka icio tũkũhetwo, koguo kwenda aini othe mũke haha no mwĩgwĩte aini terĩ kana atatũ, no tũcoke tũine rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ tu, no tũhutie rwa Kĩgomo na rwa Sega wa Wili. Aini ũkai ndagĩka ĩmwe tuge ona kanua ũrĩa tũinaga nĩgetha ndikahinge Father tondũ ndero Charity nĩguo nĩeharĩirie. Twĩtĩkĩre gũka mũndũ akahutio ũguo na kanua akauga ũrĩa ainaga ona kamanda wake ndamwona ũrĩa augĩte athebete kanitha-inĩ mũtungatĩri na acirika atatũ makĩringĩka, na rĩu ũndũ ũcio ndũgwĩkĩka gweta o ũrĩa ũinaga kĩbungo kĩmwe tu.
Asante sana, makofi kwa hiyo. Tukanda tihela lakini mwale kitoka hiyo ni DJ Chuli. Mwadhani ya Gosho. Niye tuko inanyinaga. Naoniri ukaudo inikau. Aliga mero ragira thenema. He mundu omuhunjagaria twakinya mwena wa thenema amwiraga alright. Asante sana. Na ikiwa hapa maisha ni kwa stara moja maradani tena zaidi, moja kwa moja tunamuingilia hapa bishu kipenda zaidi kwenye ruti za ma-introduction.
Wapi makofi kwake? Ndirona no mulenga guthi na mbere no aigikare thi na kwenda kwanyu. Rwimbo ta ruru mwaruonire kũ nĩ Ngai watũma mũruone. Ngeithia mũndũ high five ũmwĩre nĩ tũrĩũka hĩndĩ ya rwĩmbo na mũrĩega mũno na mwĩna riri mũkwambĩte kũhorera kaũndũ. Rĩu ningĩ ndona mwacanjamũka mwapiki, rĩu nĩ ndĩrageria kũmũhoreria ona mũtirahorereka, no tondũ twĩna bishops me gũkũ matongoretio nĩ Bishop JJ na Bishop Mankush arĩ o gũkũ na atungatĩri angĩ atongoria marĩ o gũkũ, nothe tũmacikicĩte handũ hamwe atĩ twatũkũnengera na igongona rĩa mitha no gũkũra. Nĩkĩo tuona twambe tũrenge kĩbindi kĩu nĩgetha Pastor Ndegwa Bull ũtwĩtire andũ acio nao na ihenya tiga arĩa marĩcoka gwĩtwo baadaye nĩ Father, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere nginyagia na hau. Na githĩ tũtikĩrĩ andũ wega kamũtangĩtambũrũkia guoko ũguo muge mpendwa wĩ mwega ũguo wĩ kĩũndũ kwanja ngenaga rĩu tondũ mũtimendaga mũno ta hĩndĩ ĩrĩa ndambatagia mbamba kĩrĩma ũguo ngĩcoka ngĩona kĩarĩ kĩa ngima, rĩu ngĩona rĩu mwambĩrĩirie kũnyenda. Haya, ta geithia mũndũ high five ũmwĩre arĩ o witũ, arĩ o witũ, arĩ o witũ, arĩ o witũ. Makofi kwa Pastor Ndegwa Bull, karibu sana. Mũrĩre mpendwa mwega gũkĩra tũrĩa tũmwendete. Tigai kũigua mũrĩre wega. Ona kayagĩra gũtũ kwetha handũ ha kuoneka kamũtu githĩ tiguo? Ndiona harĩa mũndũ agethagĩra kamũtu ũkĩona harĩa ha kuonekera nĩho mũndũ athiaga. Thank you so much. Mpendwa, Joel Ngũcia twĩtayarie na nĩtũkwenda kuoya ihinda rĩrĩ itandeta atongoria aitũ arĩa twĩ nao. Nĩtũkwenda kũingĩria baba witũ kũmũrehe haha nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Koguo ndiũĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũharĩrĩirio, no noe kwaya na gĩtĩo kĩnene nĩnyuĩ mũtũteithia na rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũhote kũingĩria kũrehe baba witũ. Twarĩkia hau ona ciarĩte arĩ o haha, twarĩkia hau nĩ tũrĩ na atongoria administration ya itũra rĩrĩ na atongoria nĩgetha tũrĩkie. Thank you. Ũhoro wa nakinya hau rĩu no tũgarũrĩre tũingĩre thĩinĩ wa igongona okorwo hatirĩ mwena wa mũndũ wa tiga. Okorwo hatirĩ mwena wa mũndũ wa tiga tũngĩtere igongona. Haya, thank you so much. Thank you mũno Charity nĩ gũtũhe kanya kau twĩ mathaa nĩmathiĩte. Nĩkwenda gwĩta twĩna mũtongoria witũ na Sir ndũgaikare kũraihu tafadhali tondũ nĩ waga kanya